kwirago ndukanegene riria urathie kahora kahora witigire riria utarakinyukia ikinya ona rimwe muturire-ini. Umuthi turaririkana ki? Umuthi ni muthenya wa gukungwira njorua cia mathabu niguo oikaine ta Mathematics Day. No guku Kenya ndukiririkanagwo muno kuria gukungwagirwo muthenya uyu ni bururi-ini wa India. Ndoka ngumenyithia uria bururi wa Kenya uregariura andikitwa mohoro mauma kundu na kundu magikuhungira mohoro. Ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike ngikunyita ugeni mwena uria ungi wa studio twina mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni, tukiambiriria mohoro kuhitukio kwa watho ukonie wendia na uramati wa macani ni bunge ya Senate ni undu utanyitwo kuguna murimi wa macani ria ihinda iraya aturaga na makaya makuhinyiririo gwakinya ni thogora wa macani ona thengia ya wira muritu. Akiaria na Kameme TV, muikariri gite wa kiama kiria gitetagira arimi a macani Nyakere augite ikoretwo iri thabari ndaya no ri murimi ni egukorwo na mugambo agitaririe mamwe ma mogaruruku kuringana na mendekithia ma watho uyu. Reke njuge murimi kiria akoretwo akiriho marihi maigoto na gitumi ya gukorwo makiriho uguo ni gukorwo sector yo hena ma brokers na cartels aingi muno. Koguo nikio biru irakorwo ikirora ni ha murimi mbeca ciake irorira niguo ciambiririe gucokio mwena-ini wa murimi. Mbere ta KTD irarihagwo 2.5%, riu irarihagwo 1.5%. Mbere brokers mararihagwo 1.5%, riu murimi arihaga 0.55%. Mbeca iria cirendio cikoragwo ciĩna nyihu ni undu ticio macani makoretwo makiendio na njira ya direct sales kana ya ngukumio maingi muno maria mendagio njira iyo, na koguo thaa ici na kuringana na TBO 100% ya macani maitu mariendagirio auction na medio thutha wa thiku 14 mbeca icio ciagire gukorwo cirihitwo ikanengerwo factory ya murimi, nake murimi 50% ya biria cianeo factory ikamba kuriha murimi o hindi iyo. Na ni tuiguaga heri mwe na rimwe thoko ya macani igwaga, na nikio kwina guaranteed minimum return iria riu irathondekwo thiini wa TBO. Ni kuga ona bei ya macani ingigwatia ri he mbeca iria murimi no nginya arihwo na koguo iyo irari ya bata muno ithuĩ tukirora uhoro ucio wa macani na arimi na mateta ma arimi. Biru ni irauga maundu matatu. Mbere director marithuragwo one man one vote. Keri directors no nginya gukorwo na gender balance, gukorwo na at least a third ya director aria mathuritwo mako mari na gender. Gatatu utie theici tuiguaga ta kuria makomboki director makoretwo ku miaka 30, ta kuria Shinga Kanyaga wakoretwo ku miaka 30 ta director. Koguo wakorwo tamu ya director ni tamu igiri maximum cia miaka 3. Koguo tie director gukorwo makiria miaka 6. Tugikara o ndeto-ini ya macani, arimi a macani guothe bururi-ini mena gitumi gia gukungwira thutha wa bunge ya Senate kuhitukia watho wa kuramata urimi ucio no rio koretwo kiumana na moko kana kumana na marihi ma igoto na bonathi. Kumwe gwa kuria kwina ndohiu ni kaunti-ini ya Kirinyaga na aria meriga kurihwo bonathi na ciringi 26 no riu mena mwihoko wa urimi uyu kwarahuka ringi. Wainaina wakiarie ni aratutariria ici makiria. Wainaina gwihoka ni uranyamukira wega, twire hari ori no gitwire umuthi tondu arimi a macani matirarurungana ni atia makoretwo mena uhoro uyu wa gukungwira na ni mariku maragithie na mbere mwena ucio. Kaunti-ini ya Kirinyaga no turagithie na mbere ukiraniria na arimi a macani undu umwe na atongoria maikoretwo makiri muhari-ini wa mbere gwitigira ati ni makirwirira ihoto cia arimi a macani. Muthenya wa ira ni turakenire bunge ya Senate ikitukia watho uria uragitwaritwo bunge-ini iyo gikorwo gikiariririo wigi arimi a macani uria magikorwo magigiteithika tondu mwaka uyu marakiuga maundu matigikoretwo mari mega. Kwa ira ngwenda ukiraniria na umwe wa aria maikoretwo muhari-ini wa mbere gwitetera arimi a macani magikorwo magikiona kihoto kiao niwe Shoba Wadau yagitutaria maundu maikoretwo magiikari
maikarite ate na kwa ihinda riri ringi mawatho maya korwo ni megũkorwo magĩgĩkĩrwo thaĩri nĩ mũtongoria wa bũrũri hihi maũndũ megũkorwo maikarite ate. Karibu sana Shoba Wadau, hihi tũkĩambĩrĩria na gũgĩtũtarĩria hihi watho nĩ tũrakĩonio nĩ ũrakĩtukio bunge-inĩ ya Senate, rĩu twetereire kĩna rĩngĩ mateta marĩa mũragĩkoragwo hau mbere mũgĩkĩmarehe hihi nĩ megũkorwo magĩkĩarĩrio kũgerera watho ũyũ? Wa mbere njuge mũrĩmi wa macani nĩ mũndũ akoretwo ehatĩkĩine mũno makĩria, na nĩ tũrona rĩu kĩboto kĩa mũrĩmi wa majani nĩ gĩakinyanĩra, na nĩ nguga mũrĩmi wa majani ndaroneka ta egũkorwo na thigũkũ njega, ndegũkorwo agĩ-celebrate December ĩno, no nĩ tũrona mĩaka yũkĩte nĩ egũkorwo agĩ-celebrate, na nĩ ndĩrenda njokerie mũno nyũmba nene ya icirĩro nĩ ũguo marakĩrire watho ũyũ kĩrore, na nĩ ndĩrenda mũthamaki wa bũrũri rĩrĩa nyamũ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo metha-inĩ yake atuĩke wa kũmĩkĩra kĩrore. Wa mbere njuge mũthamaki wa bũrũri nĩ akĩte wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũrĩmi ũyũ wa majani, na ũndũ department ĩno ya majani tũrona economy ya bũrũri ũyũ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũra na njĩra nene mũno. Andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩona mawĩra maingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩrĩma majani maya mũno, na ũndũ nĩ tũrona mũrĩmi nĩ arĩnyita 50% on the spot atwara mũrigo wake kũrĩa ũragũrwo, na nĩ tũrona broker aingĩ nĩ matuĩkĩte eliminated mũno makĩria, na 50% ĩno ĩngĩ akanyita mũico wa mwaka. Rĩu nĩ tũrona mũrĩmi nĩ egũkorwo na spirit ya igũrũ mũno nginya gwatuĩka nĩ kũrĩma majani maya, na nĩ tũrona andũ aingĩ mũno nĩ megũtuĩka attracted thĩinĩ wa farming of tea, nĩ megũkorwo magĩũka na njĩra nene mũno, na nĩ ndĩrona nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka mũno makĩria. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoria mũno makĩria nĩ ũrĩa tũgũ-create more market, tũkorwo na kũndũ mũrĩmi wa majani egũkorwo akĩendia majani maya make, na ũndũ nĩ tũrona brokers cartels nĩ cironeka rĩu nĩ itinĩtio magũrũ, na ũguo nĩguo tũrendaga, na nĩkĩo tũtũrĩte tũrũĩrĩire mũrĩmi ũyũ wa majani nĩguo tuone kĩboto kĩonekana mũno makĩria, nĩguo mũrĩmi wa majani ndagatindage agĩthiĩ gwethana na basari icio matũraga maraga raini, basari itaroka. Reke mũrĩmi wa majani rĩu atuĩke wa kwĩrũgamĩrĩra, na ũndũ majani make anengo mbeca icio nĩ ekũbota kũrĩma maũndũ macio ma arĩmi arĩa maramũteithĩrĩria mĩgũnda-inĩ yake. Kuna andũ aingĩ akũrũ matena mbeca cia kũgũra ndawa, andũ acio nĩ mekũbota kũbũthĩra mbeca icio maranyita, na nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega mũno ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na Kĩrĩnyaga yenyewe nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũra mũno, na arĩa maramunyaga majani mao makabanda marigũ, nĩ tũrona andũ acio nĩ megũkorwo makĩthiĩ na mbere na ku attract more people wa marĩme kabũa majani. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria Mr. Shoba, hihi mĩaka ĩtano mĩhĩtũku mũrĩmi wa macani agĩkoragwo agĩkĩhota kwĩrũgamia, agĩkorwo atĩ nĩ ekũhota nginya gũgĩthomithia ciana ciake kũgerera mbeca cia macani, no hĩndĩ rĩu arĩmi aingĩ marauga kĩrĩa maihũrĩtie mabengi-inĩ no marũni. Hihi mwaka ũyũ ũngĩ tũkĩhota gũkĩona atĩ maũndũ nĩ magĩkorwo magĩgĩcenjia, ona arĩa maragĩkomborithagia macani mao nĩ magĩkorwo magĩkĩmoya na manjie gũtua wenyewe? Tũgĩkĩrĩkĩrĩria no nyende kũria mũthamaki wa bũrũri na Minister Munya mamenye ũrĩa mũrĩmi egũkorwo akĩmenyererwo, arĩa especially marĩa makoretwo na marũni maingĩ thĩinĩ wa bengi ciao. Nĩ tũrenda to come up with avenue iria igũkorwo igĩteithia mũrĩmi, na nĩ tũrona sacco ici ciao ici nĩ ikoretwo imabinyĩrĩirie mũno, na interest iria mekĩraga ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno, na sacco ici itikoretwo regulated. Rĩu nĩ tũrenda mũthamaki wa bũrũri amenye ũrĩa ekũingĩrĩra kati nĩguo tuone mũrĩmi wa macani agĩtuĩka wa gũteithĩka, na tuone mbeca igĩcirculate, na mũrĩmi atuĩke wa kũnyitĩrĩrwo mũno makĩria. Na kĩndũ kĩrĩa ategũkorwo nakĩo thaa ici nĩ capital, na capital ĩyo nĩ kwenda tũmenye ũrĩa tũngĩbota kũmũteithia. Ĩni ũcio wĩtagwo Shoba Wadau kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ikoretwo agĩgĩtetera na njĩra nene ciĩgiĩ arĩmi a macani na ũrĩmi wa macani. Hihi arĩmi a macani makorwo makĩona kĩhoto kĩao, kuona atĩ aingĩ mwaka ũyũ nĩ makĩrĩra, makorwo magĩkiuga atĩ ona thigũkũ ĩno ya Kirithimathi ona gwĩkinya Januari gwĩcokia thukuru makorwo makĩrĩ na mũrigo mũritũ, kuona atĩ matikĩrĩ na kĩndũ mũhuko na kana kũrĩa bengi, na kĩrĩa makĩihũrĩtie kũrĩa nĩ marũni. Ĩndĩ mwaka ũyũ ũngĩ gũkĩrĩ na kamweneni atĩ maũndũ nĩ megũkorwo magĩkĩagĩra kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ndikĩna ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera mwena waku wa studio, nĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho Wainaina wa Kĩarie kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga na gũgĩtũrehera riboti ĩyo njega mũno ĩrĩa ĩrakĩhe mwĩhoko mũrĩmi wa macani.
Manathi kuma kaunti ya Kiambu ni matafanĩtie igongona rĩa mitha kuririkana ũmwe wao ũrĩa wakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 na gũthikwo kiumia kĩhĩtũku, no makĩremwo gũthiĩ igongona rĩa mathiko kumana na mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Manyitanĩire kana tũnyitanĩre rĩu na Wanjikũ wa Wanjikũ agĩtũtarĩrie maingĩ megiĩ mitha ĩno hamwe na ũrĩa maũndũ maregariũra Kiambu. Wanjikũ, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, angĩkorwo nĩ ũranjigua ndĩrenda ũtwĩre hihi kana manathi aya makĩrĩ o wĩra, tondũ arigitani aingĩ makĩrĩ mũgomo-inĩ na nĩ tũkĩonete aingĩ nĩ makoretwo mahutĩtio mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na ũrĩa marakiuga wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa mũgomo na ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya. Wanjikũ, mwaro nĩ waku? Wanjikũ? Ndakiona tutinahota kunyitanĩra na mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu, Wanjikũ wa Wanjikũ, ũrĩa ũkĩrĩ igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko rĩa nathi ũmwe ũrĩa wagĩtirwo kiumia na agĩthikwo kiumia kĩhĩtũku, na twakĩnyitanĩra nake nĩ tũkũmũnyitithia nĩguo akorwo agĩtwĩra na njĩra ndikĩru ũrĩa maũndũ marakĩgario ũrĩa mwena ũcio wa Kiambu. No tũgĩthiĩ na mbere, amemba a rũrĩrĩ rwa Ukireherwo mwena wa Naisut kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mamenereire atongoria ao arĩa marecukĩra marĩ na muoroto wa kũmakungĩria wara nĩguo megune na mĩgũnda ĩrĩa matanyĩtwo kũgaĩrwo thutha wa harĩrio kana haranio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ kao na ndũrĩrĩ ingĩ, gũkũ makiuga atongoria ao matumĩte wĩrutĩri wa thirikari kũrehe ũrũmwe na gũtiga kana kũmatiga tũhũ. Nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na mateithĩrĩrie kũgayania mĩgũnda yao nĩguo mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao marĩ na thayũ. Sisi tunaunga serikali mkono itupee shamba na itupee title deed. Hawa watu wa makesi wamezoea, hawataki hii kasi ishe, sababu hii kesi ndio inawapea pesa. Wanaandika mabarua kwa donors, wanaandika minutes kwamba wanaombea jamii pesa, ili hali hiyo pesa ikikuja hizo ofisi zao wanakula na familia yao. Sisi hatutafumulia mara ingine. Tunataka kuuliza serikali, hiyo kasi wamalize kwa haraka, wajumulisha kila mtu kumpea shamba na sisi tupewe vyeti miliki ya shamba. Sisi ambaye tuko nje tulifurushwa Gongongeri, sisi tuko nje ya shamba. Mambo ya kwenda kotini, sisi tunaomba serikali aturudishe shamba, ndio hao wenzetu kama wanataka kesi iendelee tukiwa ndani. Lakini hiyo exercise ambayo serikali anaendelea naye, nashukuru sana, napea hongera sana bwana RC wetu, napea Matiang'i hongera na rais wetu ambaye ametuunga mkono, na tunaambia rais asante sana kwa sababu amani imekuja. Tumeielewa ni kwa nini hawa viongozi wetu hawataki hiyo mashamba ipeanwe. Sababu moja, wako na mashamba kubwa kubwa, hawataki igawe. Serikali ilisema eka 5 kila moja. Na wao saa hii tukiongea hivi, mmoja ako na karibu eka 50, eka 60. Na ninaiona ni hiyo tu kabisa ndio inasukuma watu wanachochea wanapigana kila siku. Serikali endelee na kazi yake, tupe title, tukae na amani, tukae na wandugu zetu, tufanye biashara pamoja, tuinue economy ya hii country. Tukiuma kaunti ya Nakuru tuthiĩ rĩu nginya kũrĩa Murang'a kũrĩa arĩmi kuma mwena wa Ithang'a Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa thamaki gĩcigo-inĩ kĩu thutha wa thirikari kũmahe maĩ ma kũrĩma. Gĩcigo kĩa Ithang'a nĩ kĩmwe gĩa iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ riũa inene. Ũtana wa thirikari harĩ kũmahe maĩ nĩ ũkũmahe mwĩhoko mũnene wa kwĩyaka kĩmũtũrĩre na njĩra ya ũrĩmi. Tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi ũrĩa wambĩte hema mwena ũcio atũmenyithie maingĩ ma ũrĩmi ũyũ na ũrĩa ũhĩmbĩirio. Wambui, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, nĩ twakĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa macani nawe rĩu ũgĩtũhe ũhoro wa ũrĩmi wa thamaki mwena wa Murang'a.
ndithayo mundu gwitwo Mumbi wa Wanyoike na ta uguo woiga twi mwena wa Ithanga gutietagwo Ithanga gwetagwo Ithanga ni gicigo kia umbuge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a na guku ni riaraga muno rikaga mwoti na ni marakoretwo na thina wa mai no ta uguo woiga thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta iramakua tha na irakorwo ikibahe mai maria magukorwo makirima na mothamaki tukunyitanira na umwe wa arimi ungirora ni aingi muno no ndina murimi umwe wi haha kinya ikinya rimwe haha guku ni gwa Kameme TV twaririo rorete kamera ria no twire ritwa riaku na uhoro wigie urimi wa thamaki guku Ithanga. Kwa mbale twajitagwo Joseph Mutuku kana wa Mung'atu na ne tuteithitio muno ni urimi uyu riu twaherwo wa thamaki tondu nitwamenya by miaka ta iri uguo ngari ni igoka cia guka gukua thamaki na tondu atumia ni marathinite muno ni mai na ni twenjeirwo water pans na nicio iratuteithia riu atumia matiranoga muno na twenda muno munene witu Mr. Nduati aendelee hivyo na kama itawezekana tutamrudisha hata kama ni mara 3. Asante. Ni wega muno ungirora ena mutuku wa thamaki iria gugithi kuita haria makienjete. Karibu sana mheshimiwa engineer Nduati guku gwaku Gatanga ni turona ni wambiriirie urimi wa thamaki tutaririe na njira nguhi hihi mugukorwo mugituga arimi maigana atia na uria mukoretwo mugicokaniriria mai ma urimi wa thamaki. Ni wega muno Wambui muthenya uyu muthi tuguko na arimi a Ithanga aria twenjeire water pans guku gwitu Ithanga na Kakuzi woni ntuhotete kwenja makiria ma water pans magana mana na water pans ni koretwo giteithia arimi muno horo wa kurima mboga nyanya na indo nyingi na mashuga itararima guku na riu turokina program igi na niyo twi guku muthenya wa muthi tumateithie tumekirire thamaki na muthenya wa muthi tugwikira arimi makiria maigana rimwe na ni program twina mubango twikire thamaki 100,000 acio mekora mari arimi 200 na no tuguthi na mbere na tugikinya mweri wa Januari tukoja water pans igi na tureho program ino tondu andu marakiria mena mboga mena bebe kiria matarai na kio ni nyama na riu mundu ena thamaki wa mbugithira kirite nyama na kwa thirikari ya Jubilee negeretie muno na twina mubango ni tukurehe ginya freezer guku tondu thamaki ni ikuingiha niguo tukahota guciendia no ko ni Thika kana Nairobi tondu turenda mundu ekirirwo besha muhuko na nino ni njira imwe. No tutaririe he kaundu kau gauga ka water pans maruga muranyitirwo ni thirikari no tuhe mubango wa water pan tukirora na njira ati Ithanga ni kwaraga muno na gukoma guku Ithanga ni kuraga muno koguo thirikari ni okire na mubango wa gutaga wa mai riria kuraura na ungirora mbura yaurire mweri wa keri wa Mbui ni twatagire mai maingi muno mai macio ni mwandu mararima namo na tondu mai matire marakinya guku Ithanga twina Ithanga water iria iratumira makiria ma ciringi bilioni 2 na milioni 600 no tondu mai matire marakinya mai macio ni maratumirwo ni andu nginya kunywa kuhe ng'ombe mai ko ni program ya tuteithia muno nikio twarite na thirikari tukauga ciongererwo na andu ni maracitumira muno wega muno taru ngirora Mbui mboga cio make na ngobu igoka guku no riu arimi a Ithanga ni mahotete kurima mboga riu ni iratwarwo Gatanga ya rugongo oko ni nyanya igatwarwo Thika na Nairobi na ko no nyende gucokeria thirikari ya Uhuru ngatho nyingi muno tondu kurigana uria agenda ciake cia food security maundu ni mathiete wega muno ni wega ni ngatho ucio ni engineer Nduati Ngugi niwe mumbunge wa guku Gatanga na nwakeigua agitariria itemi riria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta itemete gutigirira guku Ithanga thengia wa riua rinene arimi matina hutana ni magia nginya na nyama wakeigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui kuma mwena ucio wa Ithanga riu di kuhitia ringi na nitugukiona kana tugugicera tugikungwire urimi ucio wa nyama kana wa thamaki. Ngucokereria hari riboti itu iria yuma Kiambu kuria manathi ma kaunti ya Kiambu mabetie igongona ria mitha kuririkana umwe wao uria wakuire kumana na murimu wa COVID-19 na guthikwo kiumia kihituku no makiremo guthii igongona ria mathiko kumana na mawatho ma ministry ya ugima wa mwiri. Tunyitanire na Wanjiko agitutariria maingi megie mitheno hamwe no ria maundu maregariura. Wanjiko ngwihoka riu ni uranyamukira wega mwaroni waku ukorwo gitwira uria manathi aya marakiuga wigie mugomo uria uragithie na mbere na mangi maingi maria mangikorwo meyumiritie.
Thegio muno Mumbi nä ndä rakwamå kä ra wega ndogamä te thibitarä-inä må nene wa Kiambu na gå kå nä kauntä-inä ya Kiambu kå rä a manathi marokire gå tabania mitha ya kå ririkana å mwe wa å rä a wä rä ga kå hurå ka kumana na må rimå wa COVID-19 no akä rä kia gå thikwo kiumia kä hetũku ta å rä a wauga no matihotire gå thiä mathiko kumana na mä taratara ä rä a ä rahå rwo gå thika andå arä a marahurå ka kumana na må rimå wa COVID-19 na nä makorwo magä tabania hihi maundu maria makoragwo magitabanio igongona-inĩ rĩa kũririkana hihi arĩa makĩhurũkĩte na ngeranĩria na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa manathi gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu hihi atwambie na rĩtwa rĩake atwĩre hihi motungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Kiambu mahana atĩa na kana hihi no ũtũcorere mbica ya ũrĩa mathibitarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu mahana. Hama rĩtwa njĩtagwo Njoroge John nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gitũ kĩa arigiti branch ino ya Kiambu County. Bicara ingĩmũcorera tondũ ndĩ mũcori nĩ mbica ya kĩeha tondũ kwaria ma morigiti mothe nĩ marũgamu o ta ũrĩa tũĩ thutha wa wiki igĩrĩ ndagĩtarĩ nao nĩ maraigire mĩro yao thĩ na rĩu matirĩ wĩra kĩwatho ona ingĩkorwo ndĩ wĩra ndingĩruta wĩra ndĩ ika. Mbica ĩrĩa ĩho nĩ atĩ gũtirĩ huduma irathi na mbere gũtirĩ arigiti me wĩra-inĩ atumia aitũ matiraheo ciana andũ matirohwo ironda gũtirĩ andũ makomete wodi-inĩ citũ na mandagĩtarĩ na arĩa twĩtaga clinicians na rĩu ithuĩ arigiti tũtirĩ wĩra. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩho. Nĩ tũraiguĩte gavana akiuga atĩ amwe ya marigĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra hihi nĩ igana na nĩ marakinyanĩria motungata marĩa magĩrĩire kũrĩ mũingĩ. No wega gũtarĩria ũrĩa kũrĩ itengo ithatũ kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari nene arĩa twatuĩkire seconded kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ county rĩu me thirikari-inĩ na mathibitarĩ kana institutions nĩ ciandĩkagĩra andũ ao aruti a wĩra nĩ ũndũ wa shortages ĩrĩa tũkoretwo tũgĩkaya arĩa mandĩkagwo on what we call locum basis. Namba yao nĩ tũmĩũĩ yothe ya Kiambu nĩ andũ 48 kana 48 acio nĩo marutagĩra wĩra as locumers mathibitarĩ maitũ matatũ ma Kiambu, Gatũndũ na Thika level 5 na other facilities no ũkore ũmwe kana erĩ na acio ona makĩendaga thaa ici matingĩhota kũruta wĩra meiki tondũ mũndũ wĩ locum ti ta mũndũ wĩna personal number nĩ kuga atĩ kũngĩgĩa na cira mũndũ ũcio onake no nginya akorwo rungu rwa mũndũ ũngĩ. Koguo mbica ĩrĩa ĩho na ũma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra. Nĩ tũronire minista wa ũgima wa mũingĩ akĩruta mũkana kũrĩ manathi arĩa mothe magomete hihi mũkana ũcio mũrawoerera atĩa mũrĩ ta marigĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu? Ndũmĩrĩri ĩyo yanginyĩrĩra oro rĩu ta mwandĩki mũnene nĩ atĩ COG kana kĩama gĩa COG kĩa governors nĩ marĩkia kũrekereria marũa mauga tũbutwo na tũrũgamĩrio mĩcara tondũ nĩ tũrũgamĩte na mũrũgamo witũ tũkauga kũringana na kĩwatho thirikari no ĩke ũrĩa ĩkuona nĩ wega no ma nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrathi agĩthĩnĩkaga especially ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas ũngĩkabuta andũ nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũkoragwo ho ũngĩkandĩka angĩ nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũkoragwo ho na nĩ tũĩ na nĩ tũkwenda kuga nĩ tũĩ governors amwe kana county governments imwe nĩ ciandĩkĩte andũ who do not qualify kũruta huduma cia ũrigiti kana ũrigitarĩ nĩ ũndũ wa corruption na ũcio nĩ thĩna ũmwe ũrĩa twĩ naguo. Tũkauga atĩrĩrĩ mũkana ũcio CS Kagwe arutĩte no wega arũmĩrĩre kĩwatho. Ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria magoti tondũ cira ũrĩa ararehe tiguo ũcio nĩ ũrarĩkire na tũrarĩkania naguo. Cira ũrĩa wĩho thaa ici wa mũgomo ũrĩa twaheanĩte notithi ya thikũ 21 ĩrĩ oho kĩwatho ta labor laws ũrĩa ciugĩte. Thengio mũno Mumbi ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno nĩguo tũharĩrĩrie mwĩroreri witũ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na angĩkorwo hihi ndũrĩ na kĩũria nĩ ngũcokia mwaro kũrĩ we. Ngatho Wanjikũ ndirĩ na kĩũria nĩ wakorwo ũgĩtwĩra maũndũ marĩa mothe tũkwenda gũgĩthikĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere
Ugiteri ugukorwo ukigacirithio na njira nene hindi no ya mambura ma thiguku riri a Kenya marutirwo mukana wa kwagarara mawatho na mitaratara iria gathikitwo makiria ni undu wa kuhitana na king'uki gia corona. Kuringana na munene wa borithi Hilary Mutyambai, mathaa ma kafyu maticenjetio, akiuga rita riri maabitha a ugiteri magukorwo maitho ona gukira hau kabere. We have partnered with our colleagues from the Kenya Prisons Services, and also the NTSA, the DG is here, and the CG is here. We have teamed up and deployed adequately across the country. And this to assure Kenyans to enjoy their festivities without any fear. But more so, we also want to partner with the Kenyans in case of any incidents of security concern, report this through the numbers I've given, and also to their nearest police stations. The assurance quick response will be witnessed. I'm looking forward also to get the support from for the state, the media community. We are ready 24 hours. Where you get anything of concern in security, let us know. You know our conducts. We'll be able to work together. Secondly, I will also want to talk a bit about our mandate of enforcing the COVID-19 guidelines by the Ministry of Health. The status still remains the same. We have worked very closely with the members of public so far and for the state, but I would like to remind the Kenyans, the curfew will be enforced this time very strictly. Ucio ni munene wa borithi Hilary Mutyambai. Reke tuthie na mbere. Thukuru wa University wa Karatina ni unyitanire na mathukuru mangi gicigo-ini kiu hari uhandi wa miti magitanya kuhanda makiria ma miti 10,000 umuthi. Mutaratara uyu urugamirirwo ni bengi ya Equity makiuga ni njira imwe ya gucokia guoko kuri muingi ni undu wa gukorwo makionjorithia na bengi ino. Tunyitanire na Wahu wa Ngugi atutaririe ndeto ino makiria. Wahu, ngwihoka ni uranyamukira mwarono waku ukorwo gitwira maria mareyumiria mwena ucio na hari uri. Thukuru-ini wa Karatina University guku ni kuri na igongona kana maragikorwo ikihanda miti na unyitaniri-ini wa bengi ya Equity Bank. Na ndende twaranirie na munini wa Vice Chancellor wa thukuru uyu agukorwo akiaria na ruthiomi rwa Githweri kana Githungu korwo agitutariria niki gitumite makorwo magithundura mutaratara uyu wa gukorwo maikihanda muti. And thank you very much. Pengine utaanza tu na majina yako and then tell us why Karatina University and why tree planting. Thank you very much. My name is Professor Penina Lobudo. I'm the Deputy Vice Chancellor in charge of Academic Research and Student Affairs. Karatina University branded itself a Green University in the year 2018, where we committed ourselves to working with primary schools to plant trees in each of these primary schools. Right now we have planted trees in 65 schools, and these 65 schools have forests. Each of these schools has a forest. So Equity Bank identified us because of the activities that we are undertaking in Nyeri County in terms of greening Nyeri County. I know Nyeri County is a leading county in terms of forest cover. 38.2% is no mean task. But we want to enhance that. We want to ensure that this reaches, if it can, let it reach 50. So that Nyeri County is going to remain the green county in Kenya, and we lead the other counties so that the other counties can follow. I'm proud to be part of this initiative so that together we can make this county green. Yeah. Thank you very much. Na Mumbi Wanyoike na mwirori wa Kameme TV ndero mutaratara uyu ukoretwo rugamirirwo ni bengi ya Equity Bank na gukorwo ngiaraniria na urio kimarugamirirwo ambie na marito maku ucoke unjire ni mathukuru maigana makugunika na miti.
kuma mwena ucio wa Karatina kaunti-ini ya Nyeri ni twarikia mohoro maitu ithaa riri. Ngatho muno ni gukorwo ucagurite Kameme TV. Tugakorwo tugicemania ringi muthenya wa rucio. Thii na mbere na kwirorera tafarira citu. Reke ngutige na ciugo ici. Muturire ni kigeranio kia mathabu, no nginya umenye uria ukurutithania maria mabata na maria mataraguteithia. Ndagutiga na gikeno na thayu wa Ngai. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni TV wega.